Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo mitambo-ini ni kuma rucini ukoretwo mitambo-ini ya Kameme TV ukirorera tabarira nyingi iria cigukoretwo igithie na mbere na ni hinda riri waigwa mururumo cio ukamenya ni mathaa maria tukorwo tukihungura matura-ini maitu tumenye uria gwatinda ritwa riakwa no wangui wa gathogo nake mutauri wakwa wa ciiko etagwo Wanjiku wa Njuguna na riu tuguthie mwekwe mwe nginya mohoro-ini maitu ni ati andu atano ni makuire na angi kenda matigwo na nguraro njuru mathaa-ini ma miaraho kurumirira mutino wa barabara uria ukuruhanirie ngari ya matatu na rori. Amwe ya aria makuire ni airetu ana a thukuru wa Ole Tipis na mutumia umwe ta uria muhaki wa Kamau aratutariria. Thikũ imwe tu thutha wa andu 10 gukua mutino-ini wa barabara-ini nene ya Naikuru guthii Eldoret. Andu angi atano ni makuire barabara-ini ya Narok guthii Mai Mahiu na gutiga angi kenda mari na nguraro njuru. Kurerikana ndereba wa rori ni woteire mwerekera na macungiririo aringa ngari ya athii na thutha kuria acio atano makuire hau. Kuringana na OCPD wa Narok Joseph Kasimbe, amwe a aria makuire ni arutwo ana a thukuru wa Ole Tipis na mutumia umwe. The driver, as I've said, of the lorry escaped, and up to now we're in pursuit or tracing where we can get him. Girifotira Kameme TV, rito rako ni mwihaki wa Kamau. Na hiyo ni ripoti ya keha muno makiri na tugukihoka madereva ni mawiko na wigiririki makiria hinda riri bururi werekeire guthie githurano-ini na family igiri iria ikomborete nyumba imwe kuma tauni-ini ya Ruiru maraire heho-ini thutha wa nyumba iria makomborete kurutwo mabati ni mwene nyumba icio. Edna Kerubo na Jacqueline Mutheu maraire heho-ini thutha wa mwene broti iyo Waithira Karanja kwambura mabati ma nyumba ciao thutha wao kumwira nyumba ciake cina giko kiingi na ni maretigira no gututhuke murimo wa kuharwo gatema. Riri kurekuo ni kuri na mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema icigo itiganite guku bururi-ini. Riu family igiri kuma mwena wa Ruiru maraire heho-ini thutha wa mwene nyumba iria makomborete kwambura mabati ma nyumba ciao thutha wao kumwira broti yake ina giko kiingi uria ugicungiriria mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema. Makiaria na andiki ya mohoro aikaria ni maugite miario yao ya gutetera ihoto ciayo ni iracungiriirie mwene nyumba iyo Waithira wa Karanja ahabure mabati ma nyumba ciao akiuga ni maramuthukiria ritwa. Edna Keruba ni umwe wa akombori acio na ni augite akoretwo agikara nyumba-ini ino kwa ihinda ria miaka 6 na ndari thiri wa nyumba iyo akiuga ni kihoto giake ta mukombori guikara handu hatheru. Kaniambia hata sasa mnastahili kuhama hapo si kwenyu, hata sasa nitakuja nitupe vitu nje, ukae nje, hakuna mahali nitampeleka. Mweneni wake Jacqueline Mutheu oigite nyumba ciothe cia Waithira cioro ni njihuru na cina giko kiingi na gutire ikinya ona rimwe oete ria gutigirira aikari ya nyumba ici matire hatikaini ya kugumirwo ni murimu wa kuharwo gatema. Hiyo shida si ati iko hapa peke yake. Hiyo shida iko hapa hii area yote. Ruiru tunahangaishwa na watu wa manyumba. Nyumba zao zimeoza. Nyumba zao machozi zimejaa kila mahali. Watu wanahangaika usiku na mchana. Akaanga nje. Watoto wote wamefungana mpaka mzee. Imagine mtu anaumwa na mguu amepata ajali. Wewe kama binadamu hauna utu. Unafukuza mtu kwa nini? Igeria ria andiki ya mohoro ria kwaraniria na Waithira ni ririgire higa thutha wa Waithira kurega kwaraniria nao ciegie nyumba ciake. Aikari ya kaunti ya Nyeri mena gikeno riu thutha wao kwamukira taito cia migunda yao iria makoretwo maikarite ihinda iraya matari megwatira ni kurumirira watho uria wekirirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta wa kumanengereria taito makiria ma 3,000 cia migunda kaunti-ini iyo ta uria Gathoni wa Ng'ang'a aratutariria. Ministry ya migunda bururi-ini ni irikitie kurekereria makiria ma taito 3,000 cia migunda kuri aikaria mwena wa Kamoyo kaunti-ini ya Nyeri. Akinenganiriria taito icio mwandiki mukaru ministry-ini Nicholas Muraguri ni ugite mutaratara ucio wa kuheana taito icio ni urikite na ni marikitie kuhingia watho wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. The plan was designed as part of Jubilee Manifesto. When they took over, the target was to give 3 million titles throughout the country. So Nyeri was part of that bigger program. And now we have done both private lands, public land, and including institutions. So a number of primary school here have also been issued with titles. Akiari ihinda-ini o riu muhuraniri giturwa kia ugavana na tigiti wa kiama kia Jubilee wa Omega Kuru
nĩ ũrĩtie aikari acio matikanendie mĩgũnda yao ĩrĩa rĩu nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 1.5. The National Art Commission has really moved to stop impunity and the theft of public utility land. Today, there are several very senior politicians in the Naswa side of the divide. The title has been revoked, and we are very happy. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Atongoria kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mokĩrĩire ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgitĩri mwena wa gĩcũa-inĩ Nelson Marwa nĩ ũndũ wa kuga tharĩkĩra ĩrĩa ĩratabanagio mwena ũcio ĩkoragwo ĩbangĩtwo nĩ ateti. Ateti aya maugĩte Marwa arahũthĩra gĩturwa gĩake gũthũkĩria rĩtwa ateti a kaunti cia mwena wa gĩcũa-inĩ. Makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene. Ateti aya arĩa nĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ mokĩrĩire mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri gĩcũa-inĩ Nelson Marwa nĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩario yake ya ihinda kwa ihinda agĩkuruhania ateti mwena ũcio na tharĩkĩra iria itabanagio nĩ itoi cia ikundi itiganĩte. Sisi tunataka kuona alihusika apelekwe korokoroni, watu wa witu wapanda nguo na mpekatoni. Alohusika, mwanasiasa alohusika amepelekwa korokoroni. Matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Mkomani kaunti-inĩ ya Lamu Ali Bakari nĩ marutĩire mũkana Marwa makĩmũria kuoera ikinya ateti arĩa akoretwo akiuga nĩ manyitaga itemi harĩ tharĩkĩra ici, kuona andũ aingĩ makĩria nĩ makuĩte kumana na tharĩkĩra ici. Musipowataja apendapo Maulana, Mungu akipenda tumalizapo kura, nitakwenda Mpeketoni, nitazungumza na watu wa wito, kila wale waliouliwa watu wao, ili niwapeleke mahakamani mpaka Marwa na Sharifu wawataje ni nani wamehusika na mauaji kama haya, ni kiongozi gani amehusika na mauaji kama hayo. Oho atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkania Marwa gũkagĩrĩra ateti rĩrĩa gwatabanio tharĩkĩra, kuona nĩ akoragwo akĩmathũkĩria rĩtwa kũrĩ mũingĩ ũrĩa mathurĩte. Jaribu hawa watu wako uambie waache fitina, wazungumze maneno ya kweli bwana president. Hii mambo ya fitina inatupeleka mahali mbaya. Marwa akoretwo oĩkaine na ũcamba wake wa kũrũmia uge wake mũkana wa ica ikuhĩ harĩ kũrĩ ateti arĩa marateithia itoi cia Al-Shabab iria ikoragwo mũtitũ-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu gũtabania tharĩkĩra. Gĩtenderithiria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Tukihugukira mwena ũngĩ nĩ ateti a kĩama gĩa KANU kuma kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ marutĩte mũkana kũrĩ bodi ya kũnyabara ithurano kaunti-inĩ ĩno igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũtigĩrĩra ũigĩrĩrĩki nĩ wahĩmbĩrio. Ateti aya harĩa nĩ hamwe na John Lenyangapo ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa KANU maugĩte no nginyagia IEBC igĩkorwo igĩkinyanĩria wendi wa aikari a kaunti ĩno ũrĩa nĩ ũigĩrĩrĩki gĩthurano-inĩ ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratũtarĩria. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa KANU John Lenyangapo na mũrunawe Samuel Pogishio maugĩte he bata uma na ũtheri ũkorwo ũrĩ mũthingi mĩtabanĩri-inĩ ya gĩthurano. Ningĩ no maikĩtie mũkana ũngĩ wa kwandĩka aruti wĩra thirikari ya kaunti ĩno mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano makiuga maya gũkungia wara itanya rĩrĩ gũthura arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ. Wamebeba listi mzima kuja atiandika hawa, usiandike hawa. Hiyo ndio mambo ambayo tunasema ikwame kabisa. 10 days will not help you. Hata ukipanga wizi, tumeambia watu wetu wawe chonjo. Hata ukipanga wizi, kutumia formula gani, watu wa Pokot watapigia viongozi wale wao. Wale presiding officer ambao wanaekemea upande yeyote ile ya kisiasa ama mfanyikazi ya serikali, particularly ya county, jina lake litolewe mara moja kabla iendelee kukaa karibu karatasi na wino ya serikali. Pili, Pogishio no akuruhanĩtie ahũranĩri erĩ a iturwa mwanya na njama ya kũingĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano arĩa augĩte nĩ ya ngwatanĩro ya Jubilee. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Ngatho cia mwanya wa Mwaura wa Ndung'u nĩ tondũ wa riboti ngũririkania itigarĩte thikũ 10 tu tũkorwo tũgĩgĩtabania gĩthurano na thayũ nĩ wa mwanya mũno makĩria. Kwamba gũikĩrio hanini nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na nitwacokereria Nina Wanjiku wa Njũgũna tũgakunyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ namba nene ya aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ mbeũ njĩthĩ, no nĩ matiganagĩrio nĩ atongoria arĩa macagũra thutha wa gĩthurano, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Narok kũnyitana makĩenda meyandĩkithia ngirimiti na ũiguano gatagatĩ kao na thirikari nene gũtigĩrĩra tabarĩra ciao nĩ ciathingatwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkaiyũkia ũhotani. Wangecu Wanjane na riboti ĩyo makĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ matuĩte itua rĩa gũtigĩrĩra matinariganĩra thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkoya ũtongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa twerekeire mweri ũkĩte, kuona kũringana nao maita maingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra. We've really been neglected, and we'd like to ask the gubernatorial aspirants, whoever will win, let him consider the youths. They are a major factor in this county, and their voice has to be heard. Let them be considered in this tendering. Nĩ mongereire kuuga atĩ matibatiĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari, kuona marĩ na iheo na ũhoti wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere mangĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane. Ngatho cia mwanya Wangeci Wanjane. Atongoria a kanjũ ya ũtungatĩri ya Gĩithĩramu CIPK nĩ mateteire thirikari ya Jubilee kuma kũrĩ arĩa makoretwo makiuga ndĩrutanĩirie gũthaitĩra ihoto ciĩgiĩ mĩgũnda mwena wa gĩcũa-inĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ mĩaka mĩingĩ. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩyo Sheikh Mohamed Halifa nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Jubilee akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩ ihotete kuheana mamilioni ma taitũ kũrĩ aikari a gĩcũa-inĩ arĩa matũrĩte matarĩ mĩgũnda. Matatizo yaliyokuweko hakujafika kipindi chochote ambayo kwamba serikali yoyote tangu serikali ya mzee Jomo, ya Moi na mzee Kibaki, ni serikali ya Uhuru peke yake wameweza kutoa mpaka sasa title deed milioni 3. Hakuna serikali yoyote iliyofanya kitu kama hiko. Oho nĩ amenereirie mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga akiuga ndathaitĩirie ihoto cia aikari a gĩcigo kĩu cia mĩgũnda rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Ikiwa ni kuhusika hata serikali ya mseto ya nusu mkate, wangeanza wao kujibu. Watu wa kutoa majibu ya hiyo injustice aulizwe kwanza alikuwa prime minister. Yeye ndiye atakayejibu maneno hayo. Kwa shauri yeye alikuwa katika mamlaka na aseme kwa nini hakutatua hilo. Nake mũikarĩri wa kanjũ ĩyo kaunti-inĩ ya Kilifi Abdalla Funga nĩ orĩtie mũingĩ ũcagũre thirikari ya Jubilee tena rĩa kerĩ nĩguo ĩrekererie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria yambĩkĩte mwena ũcio. Tuwe na msimamo huo ili kumtafutia kura rais na serikali yetu ya Jubilee kwa mamlakani tena. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Kambuni ya umemerekia ya Media Max Network Limited no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra gũkũ kĩroko kĩa ũmũthĩ rugũririe gakenge kerũ Mo FM ĩrĩa ĩrĩ kũmemerekagĩria na rũthiomi rwa Gĩkalenjin ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi guothe bũrũri-inĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ kambuni nene ya umemerekia ya Media Max Network Limited thutha wa gakenge kangĩ gũciarwo ona mwaka ũtainĩkĩrĩire, kuona tarĩki 10 mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ nĩguo ceceni ya Kameme TV yarugũririo. Mothiũ mao matinahota kũitha gĩkeno thutha wa mũthĩ ũyũ gũkinya ũrĩa makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Matongoretio nĩ Titi Nagwala ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa radio ciothe cia Media Max. Amemerekia a MFM nĩ makũngũĩire mũthĩ ũyũ wa mwanya. Akĩaria na metha itũ ya mohoro, Titi Nagwala nĩ oigĩte nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ athikĩrĩria arĩa maranyoteire umemerekia wa ceceni ĩno na njĩra nene, ũndũ ũrĩa augĩte matarerĩgagĩrĩra kuona. Unajua azma yetu ni kuleta pande zote. Vituo vilivyopo kwa sasa hivi aidha inaangazia upande wa South Rift ama North Rift. Azimio letu ni kuleta wote kwa pamoja, kwamba watu wa jamii ya Kalenjin kwa ujumla wana kituo chao ambacho watasema kwamba sisi tuna nyumbani. Kwa hiyo hatutakuwa tunalala hotelini, hatutalala kwa jirani. Sisi wote kwa pamoja tuna nyumba yetu na nyumba yetu inaitwa Emo.
Oho nĩ atarĩirie meharĩrĩria mao kũrĩ athikĩrĩria Emo FM akiuga atangathi a ceceni ĩno nĩ atangathi mena ũtaaramu mũrũmu wa ũtangathi na wĩigĩrĩrĩku gũtigĩrĩra athikĩrĩria a ceceni ĩno nĩ maikara macanjamũkĩte. Mimi wakati ambapo ninatafuta watu wa kuajiri nilikuwa nasema unatoka sehemu gani ya Kalenjin, wewe unazungumza Kikapsabet, ama unatoka Nandi, wewe ni Mturgen. Hao wote ukisikiza watangazaji wangu wote, wasomaji wa habari wote wameweza kujumuisha lafudhi hizi tofauti tofauti ili tuweze kukua kweli tunaposema na tunapoahidi kwamba this is the official Kalenjin station. Ahadi hiyo inatimizwa kwamba mtu anayetoka katika kijiji fulani anajihisi yuko nyumbani, anayetoka kijiji fulani anahisi yuko nyumbani. Daisy Rotino danatigwo na thutha harĩ kũgathĩrĩria kambuni ya Media Max nĩ kũheana kanya gaka ga kũmemerekeria rũrĩrĩ rwa Kalenjin turi-inĩ ciothe cia bũrũri, ũũ akĩmamenyithia namba iria marenyitanagĩra na athikĩrĩria ao. Na naambia Media Max asante sana kwa kutupatia aka mtoto, tutamlea vizuri na tutapombea, tutakuwa nambari 1. Ici nĩ icigo imwe iria ceceni ya Emo FM yamũkĩrĩtwo. Mũciĩ wa Nairobi, Emo FM ũramĩamũkĩra ngengeco-inĩ cia 104.2, Bomet nĩ 105.5, Kericho nĩ 90.8 na mwena wa Eldoret nĩ kũhĩtũkĩra 91.8 FM. Oho nĩ ũratwamũkĩra kũgerera rwenda-inĩ rwa Twitter @EmoFM Kenya, Instagram nĩ @EmoFM Kenya, ona mwena wa Facebook Emo FM. Nĩ ngatho cia mwanya na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mahiga mwena wa Kahawa ya ithũĩro, mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirango nĩ anyitire mbaru mũtaratara wa rũhonge rwa mĩgũnda ũrĩa ũratunyithũkania mĩgũnda ya mũingĩ kuma kũrĩ andũ kĩũmbe. Na oho nĩ amenereirie arĩa maratunyana mĩgũnda ya mũingĩ na kwĩnyitĩra, akiuga kana akĩũria mũingĩ ndũkanetĩkĩre kũmathura gĩthurano-inĩ. Twerekeire. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mahiga, Ihenya Ndirango ũrĩa nĩ mũmbunge wa Roysambu nĩ atũgĩirie rũhonge rwa mĩgũnda thutha wa gũtunyũkithia mĩgũnda ya mũingĩ mũigana wa taito 1,800 iria atongoria makũrĩkanĩte megwatĩire, oro hamwe na kũria aikari kũmauma kura. Ihenya nĩ oririe ngwatanĩro ya NASA ĩteanĩria ceceni yao ya gũkanatara kura, kuona atĩ nĩ karehe wagagu na icũngĩrĩrie ngahĩha, na oho kuga nĩ gũgakorwo na ũgitĩri mũiganu kũrĩ aikia kura. Ihenya ekũhingũraga irathi thukuru-inĩ ũyũ iria iteithĩrĩirio waki-inĩ wacio nĩ kĩgĩna kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau. Gikundi kimwe kia iria ireka kampeni cia kuhuha muingi ugacagura mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩoĩkaine ta Tokelezea Vijana na Uhuruto nĩkĩũrĩtie muingi ũkĩyumĩria na njĩra nene tarĩki 8 mweri wa kanana gũikiria Uhuru kura. O kahinda-inĩ kau gĩkundi kia Uhuruto nĩkĩũrĩtie muingi ũkĩyumĩria na njĩra nene mũthenya wa gĩthurano nĩguo gũkindĩra ũhotani wa mutongoria wa bũrũri nĩguo gwĩthema na macira marĩa mangiumana na ũhotani mũnini. Makiaria mwena wa Meru matongoretio nĩ Brian Nyango, arutwo nĩ macokeirie ngatho mutongoria wa bũrũri nĩ kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ magĩka internships marĩkia mathomo ma igũrũ. Gikundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro gũtuthũra ngũĩ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Kama mimi Onyango niko ndani, wewe ni nani? Si tuko ndani. For Uhuru Ruto to be the next president for another 5 years. O gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkomithĩtie mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga thutha wa kuga acagũrwo nĩ agetĩkĩria ũrugi na ũnyui wa chang'aa. When someone else is giving us chang'aa, Uhuru is giving us paid internships. When Uhuru is increasing help by 15 billion, the other guy is giving us chang'aa. Mtachagua chang'aa ama mtachagua help na paid internships?
gikundi giki gikoretwo gigithiururuka bururi kurehe hamwe mbeũ njithi na kumoria magacagura Uhuru Kenyatta thamake itĩna rĩa kerĩ. O kahinda-inĩ o kau gikundi kĩngĩ kĩa Uhuru to Express no githiĩte na mbere na kũria mũingĩ wa bũrũri ũgacagũra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Makĩaria kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria a gikundi gĩkĩ nĩ makũmithirie mĩario ya mũng'ethanĩro atĩ thirikari nĩ ĩrabanga kũhũthĩra mbirarũ cia bũrũri gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano, makiuga President Kenyatta arĩ na kura cia kũigana. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na riboti ĩyo ya Njoroge wa Kimani nĩyo gũkorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro kuma matũra-inĩ maitũ. Ngacokia ngatho nĩwe wanyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie niĩ hamwe na Wanjikũ wa Njũgũna, tugacokia ngatho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo.